Ni Jumamothi ya tariki kenda mweri wa kanana gihokate muthenya waku ni watinda uri mwega na wa kirathimo na ni ukorirwo ugikihingia maundu matiganite mari gubangite gwika muthenya wa umuthi rucia korwo ikihanda thaa 3 cia utuku ndoka haniguo ngoro ngikumenyithia mohoro maria tukuhariririe thiini wa inoro thaa 3 no horirikana umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ni muthenya uria tukoragwo tukimurika maundu matiganite megi mici na muthenya wa umuthi dereti iria tugukorana nayo thiini wa studio citu tugukorwo tukirora uhoro wigi aciari kigio na kuga aciari kigio ni dereti ingikorwo no ritu hanini ni tondu ni tuwi gitio kuri muciari gikoragwo kiri kindu gia bata no kaingi ni ukoraga kuri na aciari aria marenda gukorwo kana gutuika ati nio megukorwo magitereba miturire ya ciana ciao undu uria ukoragwo ugituma ciana ona gigikura ni irakorwo iri na ururu munene noho igakorwo ikimena aciari yao na uyu niguo twetaga aciari toxic tugikihudira githungu na uguo niguo tugukorwo tuhana thiini wa mici itu na ririkana no ukorwo ugitutumira ndumiriri yaku kuri 2288 no ukorwo ugitwira woni waku wigi dereti itu muthenya wa umuthi no kwa ihinda riri reke tukorwo tukiingira mohoro-ini twambe tukumenyithie mamwe maria tukuhaririirie inoro thaa 3 Kieha kugumira bururi kurumirira mururumo wa mitino iria yuragite andu makiria ma 50 thiko-ini 3 kaona ngitulivona milioni ciganite ngigura moyo na nondu ucio no njurie president ukinye mwiso na ndakoragithie ciana cingi family ciaria moragirwo kuria thirikari etige kuraga andu ati nigwe marihe ndoria ni kumari watu ikire andu magiuka gwakwa no muhaka njire borithi kana hoe rutha kuri Ruto maafitha borithi guthararia mucemanio wa mubunge wa Naivasha gwake mucii Maraigushu nesi yakerwo ici na ru nesi nie mathaga ici nesi ndo magathika tondu guoko ni kwathira ukimenyera heho nyitite nduthi ndaika mwico hinde ndatiania na nduthi ri guoko ni kwaingiririe na tuli na ripoti ya mwanya ya miikarire matura-ini maria matherukaga heho Riu tukiingira imwe kwa imwe mohoro-ini ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Tracy Wairimo na tukiambiriria na ripoti yake hani ati kwa ihinda ria thikũ 3 makiria ma andu 50 nio makuite kumana na mitino etiganite iria ikuruhanitie ngari mugithi oro undu mwe na ndege icigo-ini ngurani guku bururi-ini uyu ni thutha wa namba ya aria makuite kumana na mutino wa muthenya wa ira mwena wa Githumo kwambatira kuma andu 21 nginyagia andu 26 riri andu na makuire umuthi kumana na mitino ya farafara mwena wa Karompo Kajiado ugiakwa mwena wa Machakos no shoge akwa mwena wa Thika thi wa mathaa 72 mahituku ituria kihana rio rithiete na mbere gutamba icigo ngurani guku bururi-ini andu makiria ma 50 magikua kumana na ikuo iria icungiriirio ni mitino itiganite mutino wa umuthi rucini mwena wa Korompoi barabara-ini nene ya Kitengera guthie Namanga andu 8 mate mioyo kihiri magitigwo na nguraro. The accident this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane and causing head-on collision with a matatu. Maya makihanika Kajiado andu angi 5 aria marari na nguraro njuru mutino-ini uria uratungire bathi ya cukuru barabara-ini ya Kisumu guthie Kakamega hwai nao ni makuire makiamukira urigitani na gukinyeria andu 26 aria makuite mutino-ini ucio. We lost 4 within the hospital and unfortunately there is one also we lost within the ward, so the numbers stand at 5. That road at that point in where the accident took place has to be structured. Just 3 days ago, we were passing there, and we commented that honestly, this is a crisis waiting to happen. But we found that actually a lot of accidents have occurred there.
Because as you come downhill, even if you're not speeding, but making that corner around the roundabout, with the features of the road, it's not good. It's not good structuring of the road. Mundu ungi umwe ni aguthirwo ni ngari barabara-ini ya Nairobi Thika ndaraca-ini ya kuingira Thika na ungi nake akuira mutino-ini mwena wa Machakos. Namba ino ireyongerera hari andu 9 aria makuire aramithi mutino-ini wa bathi ya kambuni ya Pipeline iria yaguthirwo ni mugithi mwena wa Moredat, na o muthenya ucio andu angi 6 makuire mutino-ini wa ndege ya Amref iria yagwirire nyumba cia aikari a Mwihoko Githurai. Thengia ya ithabu riri ria kumakania ria aria makuite thiini wa thiku 3, namba ya aria magurarite irugamaire makumi ma andu, riu matereba na ahuthiri angi a barabara makiurio kugia na umenyereri munene riri barabara itenderete na kumwe kuri na kibii ni undu wa mbura na heho iria iri matura-ini maingi. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Family iria ciana cio ciakuire mirurungano-ini ya Sabasaba na ingi ya gutetia thirikari ni ithiete na mbere na gutangika mweri umwe kumana na njuragano ici, na thutha wa thirikari kwanirira kwambika mubango wa marihi kuri family ici. Family ya Peter Macharia kuma Kagumo uria woragirwo maugite ati gutiri marihi maigana muoyo wa mwana wao. Mwandiki wa mohoro kaunti-ini ya Kirinyaga Boni wa Thukunu oratariria. Thutha wa thirikari kwambika mutaratara wa kuria family iria ciana ciao ciakwirire kumana na mirurungano ya Sabasaba nenge ya gutetia thirikari, family ici no ithiete na mbere na kigiriko. Mwena wa Kagumo family ya Peter Macharia wa ukuru wa miaka 21 kuma Kagumo maratara mweri umwe kuma riria murio aoragirwo guku makiuga ati gutire marihi maigana muoyo wa mwana wao. Tikwati ari wega ati andu moragagwo nigetha mundu aribo, itondu guti mundu uguragwo mbeca na muoyo tumaga mbeca. No korwo no agike uguo nigetha nyitirire ithuĩ tworirwo ni ciana icio na ndakabenanie tondu aragia iriku itaravinga, no agike wega ona gutuika ona ngituriva ona milioni cigani tingigura moyo. Hatuwezi ona kama ni kitu, kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto tumepoteza, hatutamuona tena. Maugite ati undu uria wabatana gitio thirikari igika kuri muingi na family ici ni kwaga kuraga andu angi na niguo kiriro gia family nyingi guku bururi-ini gikorwo gikinya muthia. Tukibitukia gatiba itu egatube Bill of Rights ikuga muoyo naguo kana uturo naguo ni sacred protect president. Tungikwiboya gutikage family ingi one muthiini wa bururi wa Kenya igukorwo ikigerera maundu maria maragerero ni family ici ciarucire ciana ciao. Ni undu ni ati undu ucio ni ukuminyereria ngoro ciao ibinda rinene muno magatuika makurikava na gwitikira uguo niguo gwekikire. Ngoria Ngai ateithie ma njuragano cia ciana ithire, ni tondu kwagea na uboro wa njuragano cia ciana ithuĩ aciari nĩ tũmathĩna nĩ tondu tweciria uboro wacio tucokaga nĩ ithuĩ tugakorwo andu makurwara tuigua uru na twaririkana maundu tacio mundu agitũrĩ ngoro. Ta rĩu ndire ndathie na bau ndeigua ukurira ndona mwana ucio bari ari no cio tiguo wendi witu. Ni undu uria atongoria na honge cia gutetera ihoto cia muingi tumite mathio na mbere na kuruta maoni ngurani iguru rigie murugamo wa thirikari makienda andu othe gukuruhania hari mubango ucio na niguo kinyanire. Na tuna emphasize isiwe propaganda, isiwe mchezo wa paka na panya. Kuna wale ambao walisababisha haya yote kutokea, hasa wale maafisa wa polisi ambao walitumia excessive force. Ni lazima wachukuliwe hatua na wafikishwe mahakamani. Through the shoot to kill and shoot in the leg orders can be the ones to again be responsible for redress and compensation of their own victims of police brutality. A wolf cannot decide matters of the cow crowd. The Swahili say fish hawezi kufanya kesi, kusimamia kesi ya mbuzi. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.
Maafitha borithi kuma ruhonge-ini rwa kung'ethanira na bara marokire mucii kwa mubunge wa Naivasha Jane Kihara itura-ini ria Maraigushu gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru makigiria acemanie na aikari megucemanagia gwake mucii. Ikinya riri riukite o thiku nini tu kuma borithi mamutharikira mucii gwake na mamuikia ngono kuria riu akoretwo aking'etherwo ni cira wa gucogera ngui. Ikinya riria riukirirwo na njira nene ni arumiriri ake. Kuma o haraya maofitha borithi maronekana methaĩte na mĩũthĩ matonyo ma bara marĩ na mĩgĩko ya kũgiria ũthii kuma kana kũingĩra mũciĩ kwa mũmbunge Jane Kihara. Kũringana na mũmbunge ũyũ maofitha aya marokire kwambĩka mĩgĩko na nyambo cia kũhinga barabara ya kuma Maraigushu matuka-inĩ kũingĩra nginyagia gwake mũciĩ makĩaga kũmũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo, kũrĩa augĩte auma na aikari a Naivasha megũkaga kũmũcerera kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩramũtũngire ica ikuhĩ gĩa gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngĩti, ndagĩũka haha nĩ waya nĩ mahingĩte. Doria mutumia uria the officer in charge is a lady. Ndamuria niki mareka. Ajira ni patrol mareka. Ndamuria why today. Kai muragika hakwa ngĩti-inĩ. Kai moigua nũ uroka. Makirega. Nĩo ndaigua arĩa angĩ marugamĩte harĩa kambi. Nimekirire nyambo. Mũmbunge ũyũ na arũmĩrĩri ake arĩa nĩ hamwe na MCA Stanley Karanja na Mwangi wa Muraya maugĩte nĩ kũnyamario aranyamario hatarĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũruta thirikari mahĩtia, akiuga ona cira ũrĩa arambĩkĩirwo ndũthirĩte, kũrĩa augĩte arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩcererwo nĩ mũndũ o wothe. Rĩu ndoria mũcemanio irigo gwakwa mũciĩ-rĩ nĩkĩ? No njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no rĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa. Ona nĩngũmatĩrĩtie ndauga ni tondũ ndikwenda haro na thirikari-rĩ nĩngũmatĩrĩtie no rĩu ngũmera moke harĩa maranjigua nĩ moke tondũ nĩ gwakwa maroka na gwakwa ndĩna rũtha wa kunyita ũgeni mũndũ o wothe. Anaheshimiwa katika kazi, kufanya kazi yake, anatakikana ongea na watu. Huwezi ongea na watu hawezi kuja wasema wanakuona alafu watu wazuie na hatujui wanakuja kufanya nini. Katika hili boma la mheshimiwa ana ruhusa ya kuhost kila mtu mwenye anataka na wakati wowote. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Aningige Wanyamo. Nĩ ngatho President William Ruto nĩ ateanĩirie riboti ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa yendekithĩtie kĩninwo kuona gũtirĩ umithio kĩrehete thengia wa gũthukĩrwo mabirioni ma mbeca. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi kaunti-inĩ ya Nairobi thingira-inĩ wa Iregi, President augĩte ici nĩ ndeto cia maheni ciarĩirwo mithingi-inĩ ũteti, akĩhĩta kwaga gũte kĩoneki gĩake gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma kũrĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngui wa Mwangi eno horo makiria. Rũcinĩ rwa muthenya wa Jumamothi magana ma aikari kaunti-inĩ ya Nairobi marokete thingira-inĩ wa Iregi thengia wa heho nene igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhũra ikundi njeki, President akihiũkia arĩa marokĩrĩra mũbango ũyũ. Mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Athiĩte na mbere gũtetera mũbango wa thirikari yake wa kĩgĩna kĩa Hustler, akĩregana na riboti ya ica ikuhĩ ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa KHRC kuga kĩgĩna gĩkĩ kĩninwo mũgĩtirĩ na umithio thengia wa gũkorwo minista wake Wycliffe Oparanya na mwandĩki mũkaru wa biacara nini Susan Mang'eni nĩ makoretwo magĩteta atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirarĩhwo gĩa kombo. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa mta wao ukifika.
Nĩanyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake ya ũteti akiuga mahana inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtangĩgiria ng'ombe inyue maĩ amu mĩario yao ndĩngĩtũma ate kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. President oho no ateteire mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA akiuga nĩ ũhete Akenya a ikĩro ciothe mĩeke ya kwamũkĩra ũrigiti na ũhũthũ hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Rĩrĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria kĩmera kĩa heho gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ona arĩa maikaraga kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ no marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhehete no ndiũĩ kana nĩ wĩyũrĩtie arĩa maikaraga kũrĩa kũĩkaine kwĩ heho mũtũrĩre wao ũkoretwo ũhana atĩa. Jenga wa Wambui nĩ acerete mamwe ma matũra marĩa me heho mũno kaunti-inĩ cia Nyandarua na Kiambu na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kũrĩ mũndũ o wothe ũkoretwo agĩtuma thabarĩ akĩhũthĩra barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mweri mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ mũndũ egũkinya Kĩnũngĩ gũtirĩ ũkoretwo akĩĩra ũngĩ ekĩre burana ona kana nĩ makinya mwena ũcio heho tu nĩwe ĩkoretwo ĩkĩyaria. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria itũra rĩa Kamae mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua aikari makiuga mwĩhumbĩre wao tu nĩ kĩonereria kĩa heho ĩrĩa ĩrĩ gũkũ na to heho tu ĩrarũmĩrĩrwo nĩ barafu ĩrĩa mahiga mayo mahumbĩkĩte thĩ. Ici nĩ gambuti kurera dikĩra ithatũ thĩinĩ ithatũ na cika ndĩrakĩwona igũrũ na igũrũ orogotho munyore arora nginya kĩra ndĩhumbĩrĩte mũtwe tarũ thaa ici nĩwona nyuma ngari-inĩ no ndĩhumbĩte kĩ gĩtauru na ngari na hita rĩu ithuĩ tũikaraga ũguo tũhana ciũra tuhana ciũra kuma gũciarwo na kama citũ cold warm ĩtagwo cold kĩ combranded. To mũthĩ kuona barafu ĩihũire mĩgũnda-inĩ marauga nĩ igũtha inene amu ĩkiuma igũrũ yũkaga ĩtũrĩte marima mĩmera-inĩ yao na gũcoka kũmĩhumbĩka na mĩmera ĩngĩ yumanaga na gũkua kana kũhoma. Rĩrĩ njenga-rĩ nĩrĩo ritho rĩrĩ rĩkũraga mboga nĩ rĩahũrwo nĩ mbembe ĩno barafu rĩacura ũguo bũgerera maica rũciũ nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga ici nĩcio ndũmaga thĩka rĩu ndĩrarigwo rĩu ndinagĩtua tondũ ndarigwo ngũgĩkĩra kĩ nona rĩu ĩno. Oho marauga nĩguo ndũgatorio nĩ heho ĩno ona wĩhumbĩte matonyo maya mothe no nginya nda ũkorwo ũrĩte no kanyua cai kana ũcũrũ ũkoma pa. Tarĩu niĩ ndĩte matatũ ũmũthĩ ayeni wambĩrĩrie na kĩ eta waru na nyeni. No ona thengia wa maya mothe marauga arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho gũkũ nĩo aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ makĩria mathĩna ma gũturwo nĩ marũngo. Nĩ nyanjĩti kũigua mahĩndĩ ndaruta kawĩra marahenũkwo ũguo tondũ nĩ maingĩrĩtie heho gũkũ tũthũngũri-inĩ tuothe yani gũkũ nĩ andũ mena mĩrimũ ĩyo makĩria. Ndawa tũtiagaga mĩhuko ona ta rĩu no ndute ndawa gũkũ mĩhuko wone nona tũtiagaga ndawa mĩhuko nĩ ũndũ wa maru gũturwo thĩna wa heho. No hihi nĩ kĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere o nginyagia andũ mararĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ makambĩrĩria gũikara mĩtũrĩre ya ruo gũkũ angĩ ao marũngo mao makambĩrĩria kwĩgonya nĩ ũndũ wa heho. Hũndĩte ũũ nĩ ta hũndĩte nduthi no rĩu ndũngĩamba kuona no ndaretie nĩwona tondũ rĩu guoko nĩ kwathire gũkĩmenyera heho nyitĩte nduthi ndagĩka ya mũico hĩndĩ ndatiganire na nduthi-rĩ guoko nĩ kwaingĩririe tondũ rĩu heho nona nĩ kwamba ũkĩhana ũrĩa kwahanaga nona rĩu heho nĩ tũkorwo twĩna ũgwati mũnene mũno no tũtikĩũragia nĩ nĩcha. Thibitarĩ wa marũngo wa St Peters Mũthĩga tũragĩa na kanya ga kũingĩra thieta kwĩyonera ũrĩa heho ĩthũkagia marũngo ma mũndũ na ũrĩa macenjagio kana magathondekwo mũtaratara ũrĩa woyaga mathaa matanyihĩire merĩ. No mũno nĩ andũ arĩa akũrũ mũno nĩo tuonaga mũno makĩaffectwo nĩ heho ona nyingĩ ona diet iria tũrahũthĩra thikũ ici ũgakora rĩngĩ marũngo maitũ matirĩ na hinya wa kũigana so diet heho gũkũra and so on tondũ mwĩrĩ ũthiaga ũgĩcenjagia mahĩndĩ nerves and so on. Kũringana na mandagĩtarĩ
hoka nĩ mĩrimũ ya marũngo, heho kaingĩ nĩ kũgandia ĩgandagia ngirithi ya marũngo, na rĩrĩa ngirithi ĩyo yoma ĩgacũngĩrĩria marũngo kũrĩana na ruo rũkaingĩha makĩria hĩndĩ ya heho, na nĩkĩo kaingĩ icagi-inĩ andũ makomaga meigĩrĩire maĩ mahiũ harĩa haratura. Marauga ũrigiti nĩ ngũrani na thikũ ici kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ cenjetie, kwĩ marigitagwo na ndawa, gũthĩnjwo kana gũcocorwo ciĩga kũhĩtũkĩra macini cia kĩrĩu cia gũteithĩrĩria kũnina ruo. So hii mashini inaitwa laser therapy, inatumia kitu inaitwa light energy kupenetrate kwa viungo za ndani, na inatumia hiyo light energy kujaribu kufanya mwili ihilo on its own. Nirahota guthima okoni urugari ucio uri okuingira uri urahuthika, na nyingĩ rĩ nĩ njega gukira pad icio cia kuigirira hiũ tondu nirahota kuingira makiria nyama-inĩ gukira o urugari uigagirirwo haha iguru. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno Jenga wa Wambui, na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba twĩkĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru ciganona, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa bũrũri ũratereba gĩthomo kĩa natharĩ. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Hihi nĩũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ iheanaga ngombo cia mĩthemba yothe? We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwetio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Kũrĩ irathi cia kũgegania nginya ũcũrũ mũbacĩrĩre. Thukuru cia ECDE 312 na mũtaratara wa kwamũkĩra arutwo ũgĩthiaga na mbere. Ũgarũrũku wa ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ 6 cia level 6 na ingĩ 40 matũũra-inĩ. Makĩria ma arĩmi 50,000 makĩhũrwo njeki na fertilizer na mbegũ ikinyanĩirie ikĩro. Atumia 100,000 makanyitĩrĩrwo na njui cia improved kienyeji, ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000. Barabara theru, mathukuru mega na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ rũgano rwa hinya na ũcenjia. Jumapili ĩno kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Gathani kau ungirora kwina mwena worio na wo motho na hingo ciothe tukihariria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate nyeri etongoragio ni Senator Betty Montet ni murekete thirikari imwe cia kaunti iria ciatiganirie mathomo ma nathari kana ECDE na riu ciana itikoragwo na irathi njega cia guthomera undu uria ni ugwati hari mutaratara mugima wa mathomo. No kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe mathomo maya marumbuitio kuona thirikari ikoretwo igiaka irathi cia kiriu na nginyagia kumweta wodi-ini ya Mbiri gugakwo nginyagia micuha ya ciana undu uria ucungiriirie namba ya arutwo kuongerereka na gikiro kinene wodi iyo ikiguciriria ataramu a githomo giki. Mwandiki witũ wa mohoro Victor Kinuthia ari na riboti ya mwanya ya ikiro cia mathomo ma nathari bururi-ini. Mathomo ma nathari ni mairagwo na kuhuthio no kuringana na ataramu a githomo mathomo maya nimo mateithagia mwana kwimenya kumenya mawĩigwi make gũkũrana nĩ wa kahĩĩ kana kairĩtu na kũmũteithia kũmenya gũikarania na angĩ. Nikio mathomo maya ma nathari marĩ bata harĩ kũmba mũthingi na mũikarĩre wa mũndũ na riboti ya rũhonge rwa mĩtaratara ya gĩthomo ya KICD ya mwaka wa 2021 rauga bũrũri-inĩ kũrĩ na nathari makĩria ya 37,000. No riboti ya thikũ nini hĩtũku ya honge cia usawa gender na Zizi Africa yonanĩtie atĩ andũ aingĩ matiĩkĩrĩire gĩthomo kĩa nathari na ona ciana gĩcunjĩ kĩa 7% matwaragwo cukuru cia mũthingi matathomete nathari. Riboti yo ya KICD irauga mathomo maya makoragwo matiganĩirio ũũ atĩ ona arutani arĩa mathomithagia nathari amwe matiathomire na ũguo kũhatĩka ona kĩrĩa mathomithagia ciana kuona arĩa athomu nĩ maregaga wĩra ũcio tondũ ndũrĩ marĩhi mekiene na makona ta ũrĩ wĩra wa mĩnoga tondũ twana nĩ tũnini. Kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nayo nĩ yorotete thirikari cia kaunti nĩ kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa nathari. Other counties or most counties are not taking ECD education very seriously, and as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. For now, the function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund in the next 10-15 years, we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mud schools or schools without roofs. It's something that is of big concern. No kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya nĩ magacĩrithĩtio na njĩra ya gwaka irathi njega na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maranyua cũrũ. Wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, MCA Bernard Rũirũto irathi kĩrore rwakĩte ĩndĩ nĩ nginya mĩcuha ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtũmĩte ciana nyingĩ ciende gũthoma. Mwaka ũyũ nĩ tũrekire renovations kana gwamba kwerũhia irathi nĩgetha tũgĩkĩra mĩcuha hau nja tũgatigĩrĩra irathi kũu thĩinĩ nĩ iraikarĩka itiraura ciana nĩ iraikara handũ hega na koguo mwaka ũyũ nĩ tũraharĩrĩirie irathi iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru 11 thĩinĩ wa Mbiri. Nĩ irathi ciũkaga nginya kwĩrorerwo nĩ ma MCA na nyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte tũgĩcemania na kuma kaunti ya Embu. Na kĩrĩa tũngĩvoya thirikari nene nĩ atĩ counties
nĩ ciongererwe mbia mono mwena wa kuthondeka maundu ma kithomo tondu kithomo nikio kigananagia mwana wa muthini na mwana wa gitonga. Thukuru wa Maragi ni umwe murutani munene Phyllis Kamau augite arutwo mongererekete na gikiro kinene ni undu wa maya mothe kugacirithio. Furniture nacio they are friendly to the kids, koguo twana tuoka koguo no kututhomagira na nituiguaga tuiganire ni undu wa uguo kira irathi hana the cartoon environment monaga tare o TV marona iria matinda nayo muci nigetha tutigire thiini wa birio the micuhe no o haria mwana witu ari ni ari thomagira handu hena gitio handu he guruta ciana citu guthoma na kio ikana tuika atongoria rucio na maprofesa na madagitari na nigetha tukona uthii wa na mbere thiini wa biri na thiini wa matura maitu. Girifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria family mwe bugukaira thirikari mateithie kurehe mwiri wa mwendwa wao ukwireire Saudi Arabia. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tugithie na mbere muingi wa kaunti ya Laikipia ni urutite mahiti ya thirikari ya Governor Joshua Irungu ni kiria maugite ni gwikururia gwa tafarira cia uthii wa na mbere riu ari miaka 3 kuma riria oire utongoria wa kaunti no itina ria keri. Maugite maundu maria matanyite mahingirio magithura thirikari no matire marakinyanira na riu atongoria thirikari ni makoretwo magika kampeini cia gugathurwo ituro-ini itiganite mwaka-ini wa 2027. Mwandiki witu Githoi wa Wairimu kuma kaunti-ini ya Laikipia ari na ripoti makiria. Waki wa barabara cia matura-ini, utheria wa tauni, uramati wa mathukuru ma nathari ni mamwe ma maundu maria muingi ugite matikoretwo magitwarithio na njira njega Laikipia. Mwaka muthiru ni mwaririkana ni kwari na report ya EACC, the Anti-Corruption Commission, kunani ati Laikipia is the second most corrupt county after Kajiado. No anyita na kuniko no kuwaifisha county ya Laikipia kunani governor Irungu miaka 3 utiwera urutitwa Laikipia farafara hari soma governor atigirire no hoire ici ingi turagi tukigera port holes nginya okarika urarika kwa port holes na dokiumira ni oru ati thirikari iria ikuoya higo kura na mwihopate ni gucenjia maisha ma Kenya. Ona gitumi kiria kinene mundu wothe wikarire gitio muthe ni ati ni gucenjia maisha ma Kenya. Maugite ni kieha kuona ona mathire maria thirikari ino ikoretwo namo mandu ndirihite. Kaiyure tukoretwo tunene na muingi muno tukoretwo nginya tukiruta mai na thibitari icio. Ona mbere tutie twarehwo. Tauni ndera na thina. Tauni mbere cia kuitwara ikomete kau 2.8. Na jidero gari hori. Kieha makiria ni kuona maofitha a ngathi ya iguru a thirikari ya Laikipia marikite kampeini cia gwetha iturwa githurano-ini giukite ithenya-ini ria gutungatira muingi. Wakora chief officers, ministers ya county othe ni kuriti marenda koguo micemanio othe irathondekwo yothe ina political agenda. Moritie Governor Irungu kuhoreria uteti uria wikuo ugitwarithio ni aruti ake a wira na hiurie mucarica maafitha ake mambe matungatire muingi. Goko Laikipia gutio nduto gwika 7 billion cine ciathire cirethiaga mwaka ino mwaka wa gatatu, that is 21 billion. Umenye billion imwe ina zero kenda ukiria miaka jati itarire mbeca ndio akora no turie miaka 301 miaka nie mwenye ngiheo no ndie miaka 301 ndiaga 1 million a day. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Negatho Githoi family mwe kuma gicagi-ini gia Karurumo Runyenjes kaunti-ini ya Embu niretio teithio kuma kuri thirikari kumateithiriria kurehe mwiri wa mwendwa wao Catherine Wawira uria urahurukire kumbururi-ini ucio thutha wa ndwari nini bururi-ini wa Saudi Arabia wiki imwe hituku harakoretwo akiruta wira kuma mwaka-ini wa 2011 no ni meto ni kurehe mwiri ucio ni undu wa ururu wa garama. Monica Njoki wa Njeri ari na riboti ino.
Family ya Catherine Wawira iramukire uhoro wa gikuo giake mweri uyu turi tariki 1 kugerera thimu kuma Saudi Arabia kuria arakoretwo akiruta wira kuma mwaka wa 2011. Family ndiri irahota gukinyukia makinya ma kurehe mwiri mucii amu matire marahota gukinyaniria mbeca iria irafatarika na nginya tigiti wa ndege. Family ino ndiri na thayo amu mahetwo nginya tariki 25 mweri uyu turi gukorwo makioya mwiri wake na kwa guo agathikwo Saudi Arabia kuria arahurukiire. Margaret Nyaga uria niwe nyina wa Nyawira aihoirwo ni maithori guku agete uteithio wa thirikari na andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kurehe mwiri wa mwari bururi-ini. Tuteithie mwathani ndina keno na ene ngioza mucio na andu matirauga mwathani andu aria mara Ngai imbekate Jehova mwathani ririkana mucio uyu wa mundu wothe mwathani ukaruta kanyamu gake Ngai amuririkana na mutwe kwa kumuteithia. Mwathani na murigo murito mwana wakwa no athiire wira na kuoguo mwena wa Saudi Arabia na agikara kuu akitukuma mutu gake na rikuringana oguo ni mundu onake urukuretwe na twana tu ena twana na twana tu twake ona tu pia twina twana. Ni mandikite marua kuri ministry ya maundu maja wa bururi magetio teithio ende matire marona macokio. Riu na mane turavua thirikari ya bururi wa Kenya twambiritie na Ruto mutongoria wetu ni turamuvua tumwenyiviritie na gitio kinene au kena nigetha ririkane family no yetu mwiri ucio twika wa gukinya kundu guku na twamuona ni tugakena muno. Twita family twina Kieva tutiramenya ni twambiriria ko wana tutiramenya kuria tugwika masaka ya tuyambiririo lakini andu matirauka turasemania guku twita family nondu andu maregwire kuria ari matura mwivoko marigwa riu kana undu uyu no gukinyanira. Gerifotera Inoro TV retwa riakwa ni Monica Joki Wajeri. Ni ngatho Monica tukihoka family ni gukorwo ikiona uteithio uria irabatara na riu tugithie na mbere aikari aitura ria Gacuhi Njoro county ni ya Naikuru ni matafanitie mururungano makimenereria guthuka gwa barabara ya gutwikania kuma Gacuhi guikuruka mwena wa Lare makiuga kwa miaka kihiri barabara ino ituire meragwo ni thirikari ndeto iria itaigana kuhinga ni barabara iyo jetie wonjoria kuona ngari cia kugira iria itiraingira matura-ini mao riu magithingata mubunge wa gicigo kia Njoro kuigiririka na guthondeka barabara ino. Robert wa Maina ni mwandiki witu kaunti-ini ya Naikuru na ari na riboti ino. Rucini rwa tene aikari aya magitwara iria riao na ndoro nene niguo mararakirwo ni gukia ndoro na kwambururuka kumana na guthuka gwa barabara ino. Kuma ta kilomita 1 twina thina muno wa barabara na barabara ino itu thina wayo ina marima ina ndu igithondekwo nuthu ikinya wanja igitigirwo hau. Miaka yakwa ti miaka ya kurekererio karia gakwa gaitikage barabara tondie na mundeithia ndie na muthuri Gathambi niwe muthuri wakwa ndagikene to barabara no ngithondeka ni ngutonga. Arimi a iria makiuga iria riao rirathukira micii kuona no maumagarire kuraya kunengereria ngari amu guku ngari yo ndingiingira na ndoro eno. Andu mararehe iria na maguru na no ciana irehire ngwiciria ciacoka cukuru riu iria tuthirie gitwaraga tondu tani ndingihota gukira gutwara iria riu ukinyukia makinya mere uguo ngagwathi. Kusema kweli hizi barabara tumekuwa na tabu kuingia kutoa maziwa, so tunaomba mbunge wa hii area angalie hiyo barabara ndio at least hata wakulima wafaidike na barabara yao. Muingi uyu ukiuga uyu ti thina wa mwaka umwe kuona manatetia thirikari ende nginyagia riu gutiri uteithio monete. Gathambi weko na twakwaire kuira na twokeire tene tugokera tene nigetha tuguthure ugacoka na tutwara tukwiraga uke tuthondeke barabara ino ni waregire tari twaiguire munini wa president arari Njoro araheana mbeca cia araheanire ikundi ni atumia bathi mageke maundu mao barabara ino ri tuguikara atia. Ni barabara nyitithanitie aikari a wodi ya Kihingo na wodi ya Rare Njoro magetha ma aikari aya makiaga gwa kumiririo ni undu wa thina wa barabara. Barabara ino ihana tari mugunda nginya ria tukinyite
ona ikaria kuone marigetwo ria mangika ni tondu matirahota gukinyio na maciaro mao ma mugunda thoko-ini. Hindi yo ndagwo ndagire nginya huruba ndengenyumeria ndokire gukuanirwo ni arume. Gukiri uguo muingi uyu ni na ihoya kuri mumbuge wa gicigo giki Charity Kathambi kuigirira na kuhingia ciiraniro cia waki wa barabara ino niguo mahuthirwo ni uturo. Ndathire ngikoma thibitari nginya kurera ndiarehira ndokirie guthura Gathambi ndore mutumia toiguera thaithu atumia ni tonyaririkire muno. Magana ma aikaria wodi ya Rare na Kihingo makoretwo makihuthira barabara ino kwa miaka indi makiria ma miaka iri riu matikoretwo makihuthira barabara ino kumana na guthuka. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma itura ria Gacuhi Njoro kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na tugicokereria kimera kia mwaka wa mathako ma gutubira gutirihwo umuthi. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nitwacokereria na riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini thutha wa kugia na kimera kiega kia mwaka wa 2024-2025 karenda-ini ya kiama kia muthako wa gutubira nigikinyeire muthia thutha wa aria marakorirwo magika wega gutugwo. Bitika cia kimera giki itirirwo umuthi na amwe a athaki aria matugirwo ni Barak Rajab wa Olka Swimming Club uria hotanire gikiro-ini kia athaki a miaka 67 mwena wa imwana guku Nadia Nuru uria hotanire gikiro-ini kia miaka 89 akiinukia uhotani mwena wa airetu. Hari igongona riri riria rihanikire thukuru-ini wa Zitech University mwena wa Ruiru ricokire kuhuthika guthagania gikaro kia o mwaka gia kiama kia muthako wa guthambira ruhonge-ini rwa Kiambu. The support is wow. Well done. I'm happy with the medals I've won in the last 2 seasons of this year, and I'm looking forward to win more medals next season. I'm happy for the trophies and certificates that I got this season for being the best 12-13 girl, and next season I hope I will get the same awards and I'll work hard for them. This season has been very nice. We have seen tremendous improvement, not only in the sports, but also in the academic performance. And we look forward for another enticing and wonderful season coming 2025-2026.